Andũ aya atano nĩo mathiĩte igoti-inĩ inene rĩa Nyahururu kũhĩtũkĩra wakiri wao Wambũgũ wa Wanjohi magĩtetia kwamũrwo gwa taũni ya Shamata ĩrĩ ta mũciĩ mũnene wa sub-county ya Aberdare. Mathitangĩte mĩnĩsta wa ũgitĩri, ngavana wa Nyandarua, kamĩcina wa Nyandarua, mũmbunge wa Ndaragwa o hamwe na mũnene wa watho makiuga matiakuruhanirie mũingĩ itua-inĩ rĩrĩ na rĩu marenda igoti inene rĩteanĩrie wamũri ũyũ. Wendi witũ na ihoya ritũ nĩ kĩheo gĩkĩ tũhetwo nĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta, andũ arĩa maroka kũ implement marũmĩrĩre katiba, tondũ katiba nĩyo wa mbere kũgĩe na public participation, mũingĩ ũkuruhanio harĩ ũgai tondũ nĩ mũingĩ ũragaywo. Wa kerĩ tũtikwenda andũ aitũ a Shamata ma lose. Mũingĩ ndworirio atĩrĩrĩ, county ĩno rĩ, sub county ĩno ya create rĩ, mũrenda headquarter cikorwo kũ? Wakiri wa ene cira ũyũ Wambũgũ wa Wanjohi arauga atĩ ona gũtuĩka wamũri wa sub-county njerũ warĩ wa bata, watho nĩ wabatiĩ kũrũmĩrĩrwo na kinyi. No ona gũkĩrĩ ũguo, wakiri wa thirikari Makara wa Ngure arauga atĩ mĩnĩsta arĩ na ũmenyo mũiganu akĩhĩtũkia Shamata ta mũciĩ mũnene wa Aberdare na nĩ itua rĩakinyanĩrio thutha wa mĩario na aikari na atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Sub-county ĩno marauga atĩ nĩ ĩra create nĩ ĩrarehe services hakuhĩ na mwananchi, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. In fact no kweheria ĩreheria services hakuhĩ na mwananchi. Watho wa National Government Coordination Act ũcio nĩ watho wa thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ũrahe minister ũhoti wa gũthondeka sub county, na sub county ĩthondekagwo nĩguo kĩ? Nĩguo ũtungata ũreherwo hakuhĩ na mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra mũnini wa kamĩcina mwerũ wa sub-county ĩno kũrĩ tarĩki 1 mweri wa kenda, kamĩcina wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri augire kwamũrwo gwa gĩcigo gĩkĩ kĩerũ kwarĩ gũkinyanĩru na ũguo kũngĩkorwo kũrĩ na maũndũ mangĩ mabatiĩ kũrorwo, atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũgĩa na gĩikaro na mũingĩ. Tuelewane, wananchi ya hiyo areas waanze kujua services zenu mtakuwa mnaenda wapi. Division ya kwanza itakuwa hii Samata ambayo itakuwa headquarter. Division ya pili itakuwa Kirita. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni akĩaria hĩndĩ ĩyo augire harĩ bata mũingĩ kũmenya wega ũrĩa itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio nĩguo ndũgekore hatĩka-inĩ ya kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti eyendi. We have already given a headquarter here na tumesign visitors book. Sasa ni nini ingine ilikuwa inatakikana kama sio kuweka sahihi hapa? I mean, ndũĩ wa maitho ti wa rũthiomi na mũndũ mũngĩ ndarĩ kĩ ehere ũhoro. Rĩu mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Nyahururu Roselyn Wendo nĩathanĩte mawakiri a mĩena yerĩ macoke igoti-inĩ tarĩki 8 mweri ũkĩte nĩguo magatemania mateta mao. Ikinya rĩa thirikari nene gũthondeka sub-county njerũ ya Aberdare yarĩ na itanya rĩmwe rĩa kũrehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ, no rĩu ikinya rĩrĩ rĩtĩmĩire igoti-inĩ. Hihi cira ũyũ ũgũthiĩ atĩa? Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti inene rĩa Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.